Ũgeni ndungata ya Ngai, the one and only, kuma kanitha wa Wonders Tabernacle kũrĩa mwena wa Ruiru harĩa Thika Road, Reverend Gabriel. Bwana asifiwe sana. Wa mbere yo thuti, ndungata cia Ngai nĩ ciagĩrĩirwo kwĩhumba wega. Na mũno, igathera mũno. In fact, makĩria. Na makĩria. Ĩĩ, tondũ rĩu nĩ ithuĩ ambassadors. Na nĩ mĩhiano. Ndoraga ngona hĩndĩ ĩrĩa bishop agĩa na ngerenwa ya doctorate, kiugo doctor gĩtingĩũka mbere ya bishop. Aca. Tondũ bishop nĩ obici nene gũkĩra doctor. Gũkĩra ndagĩtarĩ, tondũ ndagĩtarĩ ndekaga maũndũ mothe. Ĩĩ, nĩguo. Wakiri ndekaga maũndũ mothe, mwarimũ ndekaga maũndũ mothe. No mũhunjia no eke, no ateithie ndagĩtarĩ, no ateithie wakiri, no ateithie mwarimũ, no ateithie andũ othe. Akorwo na anja, tondũ akoragwo na anja ya kuma kwĩ Ngai. Wow. Karibu sana gwa Kameme. Asante. Na hĩndĩ yothe wanoka gũkũ nĩ ũtũrathimaga. Niĩ he ndũmĩrĩri itakariganĩrwo wahunjirie kũrĩa kanitha-inĩ, tũkĩte kĩgoco, atĩ Ngai no akũkue na lifti. Nĩguo. Arĩa mathiaga na stairs magũkore eighth floor. Ũkinyire. Ũkinyire tene. Ũcio nĩwe Ngai. Nĩguo. Nigeria ĩno ũhunjĩtie mĩaka igana? Mĩaka mĩingĩ mũno, makĩria ya mĩaka 20. Wow, 20 years. More than Na that. tũrarĩ na Pastor Sam, Pastor Sam ũrĩa wa Kiambu. Twarĩ nake Friday. Na nĩ tũkwenda ona ithuĩ gũkũngũĩra ta Kameme ahunjia arĩa mana marutĩte wĩra wa Mwathani mĩaka mĩingĩ. Mĩaka mĩingĩ. Aingĩ itũ tũkĩte andũ makahonoka mĩaka 5, mĩaka 6, mĩaka 4, no kwĩna andũ marĩhire thogora warĩ ho mũritũ. Nĩguo. And we celebrate you. Ĩĩ, ũcio Pastor Sami, tũhunjĩtie nake ihinda inene mũno tũrĩ anake. Nĩwe watũrutaga kũhoya. Mũhoi mũno. Na agatũruta nginya ũhoro wa Ngai, gwĩtigĩra Ngai tũrĩ anake. Ĩĩ, nĩguo. Niĩ ndigaga nĩ akahikania. Nĩ Nĩ ũrendete andũ Ngai. arĩa atĩ ona ndangĩtheka na mũirĩtu. No rĩu nĩ akĩhikanirie. Mũndũ wa Ngai. Nĩ Ndĩrenda mũndũ kuga wa nĩ Ngai. mũndũ wa Ngai. He is a man of God. Wow, karibu sana. Ndĩrenda gũkũnengereria ndagĩka cigana ũna nĩgetha warie na ngoro citũ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩguo. Amen. Mwĩroreri wa Kameme, nĩ ndakũgeithia ũtukũ wa ũmũthĩ na hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, na nĩ mũthenya wa bata mũno mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tondũ nĩ mũthenya wa mũico wa mweri wa 11, na ngũkũhe kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩ Ngai ũrĩa ũceraga ndagĩka ya mũico, Ngai ũrĩa ũkaga agacera ndagĩka ya mũico. Ndiũ ũkoretwo ũgĩciria atĩa mwaka ũrorete gũthira, nĩ mweri wa mũico, nĩ mũthenya wa mũico, tũingĩre ningĩ mweri wa mũico, nĩ mũthenya wa mũico wa mweri wa mũico wa 11, tũingĩre ningĩ mweri wa mũico, mwaka ũthire, na hihi he maũndũ ũkoragwo ũgĩeterera Ngai eke, no warora ona ũmũthĩ ndũramona, na hihi no ũkorwo ũikarĩte hau ũkona ta ũngĩkua ngoro. Ndĩrenda gũkwĩra he Ngai ũceraga ndagĩka ya mũico, na nĩwe ngũkũhe ũhoro wake na mahinda-inĩ marĩa ndĩ haha gũgũtarĩria Ngai ũcio ũceraga ndagĩka ya mũico, na nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 20 kuma hau mũraini wa 1, ĩraiga ũthamaki wa igũrũ ũhanaine na mũndũ ũrĩa woimagarire rũcinĩ tene agĩthiĩ kwandĩka andũ kũmũrĩmĩra mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Nake arĩkia kũgithania nao arĩa ũrĩa ekũmarĩha dinarĩ, agĩkĩmatũma makarute wĩra mũgũnda-inĩ wake wa mĩthabibũ. Agĩcoka agĩthiĩ rĩngĩ ndũnyũ-inĩ ta thaa 3 cia rũcinĩ, akĩona andũ matarĩ na ũndũ mekaga, akĩmera atĩrĩ, ona inyuĩ thiĩi mũkarute wĩra mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ, na kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩkĩo ndĩrĩmũrĩha. Nao magĩthiĩ. Agĩcoka agĩka ũguo thaa 6 cia mũthenya, na ta thaa 9, ningĩ ta thaa 11 agĩthiĩ ndũnyũ-inĩ, akĩona andũ angĩ maikarĩte na ũguo, akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mũte mũthenya wothe haha mũtarĩ na ũndũ mũreka? Nao makĩmũcokeria atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtwandĩkire. Nake akĩmera atĩrĩ, ona inyuĩ thiĩi mũkarute wĩra mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ. Na hwaĩ-inĩ wakinya, mwene mũgũnda akĩrĩha mũnyabara, akĩra mũnyabara wake atĩrĩ, ĩta aruti wĩra ũmarĩhe mũcara wao, wambĩrĩre na arĩa mandĩkirwo hwaĩ-inĩ, ũrĩkĩrĩrie na arĩa mandĩkirwo mbere. Ndĩrenda gũkwarĩria kiugo kĩu kũringana na ũguo twathoma, atĩ ũyũ nĩ mũndũ wandĩkanaga wĩra, na rũcinĩ akĩandĩka andũ a mbere, no tuge nĩ ta andũ a thaa 1. Agĩcoka rĩngĩ agĩkora ningĩ andũ angĩ atoete, akĩmandĩka thaa 3. Agĩcoka rĩngĩ Agĩũka agĩkora andũ thaa 6 akĩmandĩka. Agĩũka rĩngĩ agĩkora andũ thaa 9 akĩmandĩka. Agĩũka rĩngĩ agĩkora andũ thaa 11. Gũkiria hanini kũhingwo ithaa rĩa mũthia rĩa wĩra. Na wakĩmoria atĩ nĩkĩ mũikarĩte haha, makiuga nĩ tondũ ithuĩ nĩ twagire mũndũ ũngĩ twandĩka. Akĩmera ona inyuĩ ingĩrai wĩra-inĩ. Na nĩguo ndĩrenda gũkwarĩria ngwĩre no ũkorwo ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩetha wawethire mweri wa Januari, ũndũ ũcio ndwawonire. Ũkĩwetha mweri wa 3, ũndũ ũcio ndwawonire. Mweri wa 6, ũndũ ũcio ndwawonire. Mweri wa 9, ũndũ ũcio ndwawonire. Rĩu nĩ mweri wa 11 na nĩ mũthenya wa mũthia. Na nĩ ũrarigwo nĩ tondũ ũndũ ũcio ndũrĩ wekĩka kũngĩthiĩ atĩa. Ndĩrenda gũkwĩra o ta ũrĩa mũndũ ũyũ okire agĩkora andũ me mũrango-inĩ, na no ũkorwo wĩ mũrango-inĩ wa gwetha wĩra, na no ũkora wĩ kĩhingo-inĩ kĩa gwetha gĩa kũgeria ũrĩa ũngĩgĩa na biacara, kana ũrĩa ũkũgeria maũndũ maku macokane no matiracokanĩrĩra, na mwaka ũrorete gũthira. No ũkorwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa kĩhiko gĩaku, he ũndũ wetagĩrĩra na mĩeri no gũthira ĩrathira. No ũkorwo nĩ ũndũ wa mwĩrĩ waku, ndũrenda wetagĩrĩra kũhona na mwaka nĩ gũthira ũrathira, na ũgakora ũrĩ o thibitarĩ, ũgakora ũrĩ o thĩna ũrĩa warĩ naguo, ũgakora rĩngĩ nĩ biacara ĩrĩ o harĩa yarĩ, ũgakora wĩra no ũretha na mwaka nĩ gũthira ũrathira, na no gũkorwo nĩ ũkuĩte ngoro, no ũkorwo nĩ ũrarigwo nĩguo nĩ gwakinya nĩ mũthenya wa mũico, tũingĩre mweri wa mũico, ũkarigwo ona ũrĩa kwĩragwo Dithemba nĩ andũ gũkena, ũkarigwo wĩ ũgũkena atĩa, tondũ warora mĩeri ĩngĩ yothe angĩkorwo ndũnakena ũyũ ũkona naguo ndũngĩkena, angĩkorwo maũndũ matinagĩra ũyũ ũkona naguo maũndũ matingĩagĩra. Ndĩrenda gũkwarĩria mũthenya ũyũ wa hwaĩ-inĩ wa kuma mweri ũyũ tũingĩre mweri ũyũ ũngĩ thutha wa mathaa manini, atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũceraga ndagĩka ya mũthia. Andũ aya marĩ ndagĩka-inĩ ya mũthia, na andũ aya nĩ mangĩonire andũ arĩa angĩ nĩ maimire ranji na macoka wĩra-inĩ, no marĩ o kĩhingo-inĩ matirĩ marona wĩra. No ũkorwo andũ ũĩ ũkona o nĩ mona wega, we watigwo kĩhingo-inĩ. Andũ mũyaine, andũ mwarĩ nao ũkona nĩ magũtiga, ũkona maũndũ mao nĩ magĩra, mĩciĩ yao nĩ yagĩra, biacara ciao nĩ ciagĩra, we ũrĩ o kĩhingo-inĩ, maũndũ maku matirĩ maragĩra, na matukũ no gũthiĩ marathiĩ. Ndĩrenda gũkwĩrera kwĩ Ngai ũceraga ndagĩka ya mũthia, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũkũhoera, na ngũkũhoera na maũndũ ta 6 ma gũkwĩra ũrĩa gwekĩkire kũrĩ andũ aya. Ũndũ wa mbere, ũndũ ũrĩa wekĩkire kũrĩ andũ aya, maikarĩte kĩhingo-inĩ nginya ndagĩka ya mũthia, gũtigĩtie hanini kũhingwo, gũgĩũka mũndũ o ũrĩa wandĩkanaga akĩmera ona inyuĩ no ndĩmwandĩke. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mau ti mathaa ma andũ kwandĩkwo, nĩ mathaa ma kumĩra wĩra. Mau ti mathaa ma mũndũ gũteithĩka. Rĩngĩ haha tiho mũndũ angĩteithĩkĩra okorwo ndanateithĩka kũrĩa kũngĩ, no kũrĩ Ngai haha nĩho mũndũ angĩteithĩkĩra mũno. Haha kũrĩ nĩho Ngai angĩka ũndũ ithaa rĩrĩ rĩa mũthia rĩa 11, mũthenya wa mũico wa mweri wa 11. Koguo ũndũ wa mbere ũrabatara nĩgetha Ngai ũrĩa ũceraga ndagĩka ya mũico akũririkane nĩ kĩama kĩa ndagĩka ya mũthia. Maũndũ matingĩkĩka na njĩra ĩngĩ, rĩu nĩ ũgeretie, rĩu no ũringĩirwo kĩama, na kĩama kĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra kĩa ndagĩka. Andũ aya nĩ kĩama maringĩirwo. Icio ti thaa cia kwandĩkwo, icio ti thaa cia kũingĩra wĩra-inĩ, icio ciarĩ thaa cia kumĩra. No rĩu nĩ mathaa ma kũnina mweri, nĩ mathaa ma gũkuhĩrĩria mwaka. Rĩu no kĩama kĩringĩkire, na kĩama kĩu nĩkĩo ndĩraria. Kĩama gĩaku gĩa kũhona, kĩama gĩaku kĩa biacara, kĩama gĩaku kĩa wĩra, kĩama gĩaku kĩa mũtũrĩre. Na nĩgetha ũrĩa wothe ũratanyĩte wĩkĩke nĩ Ngai ũrĩa ũceragĩra mũndũ ndagĩka ya mũthia. Ũndũ wa kerĩ wa andũ aya gwekĩkire nĩ atĩ andũ aya mokĩrĩte rũcinĩ magathiĩ kĩhingo-inĩ ta arĩa angĩ, mainũke na ũira atĩ nĩ mona wĩra, no ithaa rĩgĩkinya hau. Koguo kĩrĩa gĩekĩkire, Ngai amaheire ũira onao wa kũruta, ta arĩa mandĩkirwo rũcinĩ, ta arĩa mandĩkirwo thaa 6, ta arĩa mandĩkĩtwo thaa 9, onao makĩruta ũira ta arĩa angĩ. Kũrĩ andũ mwarĩ nao o magĩthiĩ na mbere, rĩu nĩ mawĩra mararuta, ona metereire gũkainũka thigũkũ gũcerekerwo maũndũ magĩrĩte. No nawe ndĩrakũhoera na ngakwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, o ta ũrĩa mũndũ wokire akĩmahe ũira, onawe ũtukũ ũyũ ũgĩthiĩ gũthira, ona mweri wa Dithemba ũgĩthira, onawe no ũrute ũira wa kuga Ngai nĩ kwĩ Ngai wa gũcerera andũ ndagĩka ya mũico akamahe ũira. Ũndũ wa gatatũ andũ aya mekire nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa marũgamĩte kĩhingo-inĩ kĩu rũcinĩ mationire mweke wa kuona wĩra, thaa 6 mationire mweke, thaa 9 mationire, no ithaa rĩrĩ rĩa kũhinga mweke worĩte rũcinĩ, kana opportunity na gĩthũngũ ĩkĩmacokere na makĩrwo ona inyuĩ mwĩna mweke wa kũingĩra wĩra-inĩ. Ndĩrenda gũkwĩra ti gũtuku mũno thĩinĩ wa karenda ya Ngai. Nĩ mweri ũrathira, no thĩinĩ wa karenda ya Ngai, Ngai o no akũhe mweke ũngĩ. O ũrĩa waheanire rũcinĩ akĩheana thaa 9, ũyũ nowe wacokire agĩũka kũheana thaa 11. Ũrĩa warathimire acio a mbere a Januari, a mweri wa 6, a wa 9, ũcio nowe Ngai. O nawe ndĩrakwĩra no agũcerere ndagĩka ĩno ya mũthia, na no agũcerere mũthenya ũyũ wa mũthia, no oke eke ũndũ o ũguo kũhana, akĩmahe mweke worĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo ndĩrenda gũkwĩra gwekĩkire, andũ aya mokĩte magĩe na ũteithio wa wĩra, methaga ũrĩa mangĩteithĩka onao, no gũgĩũka mũteithia ũrĩa wateithĩtie angĩ rũcinĩ, wateithĩtie angĩ thaa 6, agĩũka akĩmateithia. Ndĩrenda gũkwĩra oro nawe kwĩna mũteithia ũngĩgũteithia, kwĩna mũteithia ũngĩũka ndagĩka ĩno ya mũico, no ũcio nĩwe Ngai. Ũcio wateithĩtie arĩa angĩ rũcinĩ agĩũka na wakĩmakora akĩmera ona inyuĩ ingĩrai ta andũ arĩa angĩ. Na ndĩrenda gũkũhoera ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ atĩ mũteithia ũcio na ũteithio ũcio ndũthirĩte ta mweri na ndũgũthira ta mweri, nĩ tondũ ũrĩa ũteithanagia nĩwe Ngai, na nĩwe ũmbaga matukũ. Na ndagĩka ici itigarĩte na mathaa ma ithaa rĩrĩ rĩtigarĩte na kĩndũ, Ngai no agũcerere na akũhe ũteithio ta ũrĩa anateithia acio angĩ. Arĩa angĩ no korwo magũtigaga thibitarĩ makahona makainũka, arĩa angĩ no korwo magũtiga gũgĩetha wĩra o makona mawĩra. No ndĩrenda gũkwĩra kwĩ Ngai ũcio mateithagia o nawe ndagĩka ici itigarĩte no agũteithie, na nĩwe Ngai ndĩrakwĩra ũhoro wake. Ndĩrenda gũkwĩra ũndũ ũcio ũngĩ wekĩkire wa andũ aya nĩ atĩ nĩ thĩna marĩ naguo, maimĩte magĩetha anja, Ngai akĩmahe anja, akĩmacokeria anja. Kuma rũcinĩ mationete anja, thaa 6 gũtiarĩ anja, thaa 9 gũtiarĩ, no gũgĩkinya thaa 11 kwĩ ũndũ kuma Januari ndũrĩ wona icokio, mweri wa 5 nduonire icokio, no ndĩrenda gũkwarĩria wĩ hau. Ngai ũrĩa ũcokeirie arĩa angĩ kuma Januari, Ngai ũcio nowe ndacenjagia, na nowe wacereirie andũ aya akĩmera ona inyuĩ icokia rĩanyu no mũgĩe narĩo. Ũndũ ũcio ũngĩ ekire nĩ atĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno wa kwandĩkwo ndagĩka ya mũico, wa kwĩrwo ona inyuĩ rehei maratathi manyu, ona inyuĩ ingĩrai wĩra-inĩ, ũndũ warĩ mũritũ, ũndũ mũritũ ũgĩtuĩka mũhũthũ. He maũndũ makoretwo me maritũ ona ndagĩka ĩno, no nĩ ndĩrakwĩra kwĩ Ngai ndagĩka ĩno ya mũthia ũceraga akahũthia maũndũ macio mangĩ, akamatua maũndũ maya rĩu ti maritũ rĩngĩ, magatuĩka nĩ mahũthũ, magatuĩka nĩ maũndũ ma gũcerekea hamwe na arĩa angĩ. Na nĩ ndĩrenda wone andũ matigagwo kĩhingo-inĩ, makorire arĩa angĩ makĩanjia kũmera ithuĩ twĩ wĩra ona ithuĩ twĩho. Na ũndũ ũrĩa wekĩkire mũnene nĩ atĩrĩrĩ, atĩ andũ aya arĩa maingĩrĩte mbere na arĩa maingĩrire thaa 6 na arĩa maingĩrire thaa 9 marĩhirwo ũndũ ũmwe na arĩa maingĩrire ithaa rĩa mũthia. Ũguo nĩ gũkwĩra atĩa? Maũndũ marĩa makũrĩte hĩndĩ ĩrĩa ũtakoretwo wĩ wĩra, hĩndĩ ĩrĩa ũkoretwo wĩ mũrwaru, hĩndĩ ĩrĩa biacara ĩtakoretwo ĩ njega, Ngai ũcio ũceragĩra mũndũ ndagĩka ya mũthia, aceraga na akarĩha imera icio ciothe ciũrĩte, aceraga na acerire na ndagĩka ciatigarĩte. Na rĩu nĩ tũtiraria ũhoro wa mwaka, ũhoro wa atĩ mathaa gũthira, tũraria ũhoro wa mwaka, mweri ũngĩ ũmwe ũtigarĩte, tũraria ũhoro wa mwaka, mweri ũngĩ ũtigarĩte. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mahinda mau matigarĩte, angĩkorwo Ngai no eke ũndũ andũ makiumĩra gũtigarĩte ndagĩka rĩ, ũguo nĩguo Ngai angĩka mũtũrĩre waku. No ũhone ũikare ta ũtarĩ mũrwaru rĩngĩ, no ũgĩe na wĩra ũmwe, ũrĩhwo mũcara ũmwe, ũikare ũhane ta ũrutĩte wĩra mĩaka 10, mũcara wa mĩaka 10, no ũrathimwo biacara ũgĩe na baita, biacara yaku ĩhane ta wendetie baita ya mĩaka 10, tondũ Ngai ũrĩa ũceraga acera ndagĩka ya mũthia, ona kũrĩa ũracereirwo, ona kũrĩa gũtaronekaga kũroneka ũndũ ũroneka, Ngai okire akiuga aya marĩ othe marĩhwo ũndũ ũmwe hau maingĩrĩra. Kĩama kĩa Ngai gĩoka gĩũkaga hĩndĩ ĩrĩa gĩkagarũrania maũndũ mothe na gũkahana ta gũtarĩ na thĩna ũrĩa warĩ naguo. Andũ aya mainũkire ta arĩa angĩ, andũ aya mathire gũcerekea, andũ aya maimĩrire ta wĩra ta arĩa angĩ, magĩthiĩ kuga ona arĩa mandĩkĩtwo mbere. Ndĩrenda gũkwĩra mweri ũyũ ndagĩka icio itigarĩte na mwaka ũyũ ciumia icio itigarĩte, ndũkũrĩkia ta mũndũ wa kawaida, ũkũrĩkia wĩ mũndũ onawe Ngai acerire ndagĩka ya mũthia. Na ndĩrenda gũkũhoera o harĩa ũrĩ, Ngũhoere harĩa kĩhingo-inĩ kĩrĩa ũrũgamĩte, mũrango ũrĩa ũringaringĩte na ndũhingũkĩte, ihoya rĩrĩa ũhoete na rĩticoketio, ndagĩka ĩno ndĩrenda kwaria Ngai ũrĩa ũceragĩra andũ agũcerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakũhoera o harĩa arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, gĩtanda-inĩ kĩu Ngai agũcerere, mweri ũgĩthiĩ gũthira ũguo agũcerere na kũhona, biacara-inĩ ĩyo mweri ũgĩthiĩ gũthira ũguo agũcerere na kũmĩgarũrania, mathĩna mau mweri ũgĩthira ũkĩre rũcinĩ, ũgũkoma mweri wa 11 ũkĩre wa Dithemba, ndĩrenda ũkĩre wĩ mũndũ ũngĩ Ngai agũcereire. Ndakũrekeria Ngai ũcio, Ngai ũcio ũteithanagia agũtũmĩre mũndũ akweherie kĩhingo-inĩ kĩu akũingĩrie kũrĩ arĩa angĩ marathimĩtwo na mawĩra na maũndũ mao mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo nĩguo ndakũhoera. Amen. Amen and amen. Amen. Reverend Victor Gabriel Ng'ang'a kuma kanitha wa Wonders Tabernacle kũrĩa Ruiru, na ciugo icio nĩ cia ndathima. Na harĩ ũndũ ndecokera thĩinĩ wakwa ndauga rĩrĩa mwaka wambagĩrĩria January, na mũndũ nĩ agĩkorwo na resolution, nĩ ekwenda Ngai agwĩkĩre ũũ no ũũ, no mũndũ akarora akona nĩ gũkinyire Dithemba. Kumbe Ngai no oke ona mweri ũyũ wa mũico, na oke aringe kĩama, na gũcenjia. No gũkorwo ndekire January, February, mweri ũyũ wothe wĩikarĩte wetereire ũkona ta wakuire ngoro, no December ĩkinye eke maũndũ Ngai eke maũndũ makĩrĩte mĩaka ĩngĩ 5 mĩhĩtũku. Nĩguo tũrĩ arathime nĩwe. Amen. Mũndũ ũngĩenda gũka kanitha-inĩ, kanitha wĩ ha? Kanitha wĩ itũũra rĩa Ruiru. Wakinya Ruiru handũ ũkĩingĩra Ruiru nĩ ũkuona Prince View Hospital, mwena ũyũ wa kĩanda nĩ ũkuona kanitha wĩtagwo Wonders Tabernacle Church. Wĩ bara-inĩ, mũthaka mũno wĩna icicio, wĩ bara-inĩ, na ũgũkĩra oro hau kana ũrũmĩre thitĩnji ya kĩhunguro ũkĩre mwena ũyũ ũngĩ, ũikũrũke ũkore harĩa. Na ũngĩũria mũndũ wothe hau ũguo mũrie kanitha wa Wonders, egũkwĩra ĩ ũrĩa. Ona ndũrabatara kũũria, kanitha mũthaka mũno wĩna icicio, na nĩ mũrutĩte wĩra mwega. Na mũndũ no agĩgũkinyĩre thĩinĩ wa Facebook, mitandao, aone mahunjio macio. Mũndũ no anginyĩre Facebook-inĩ, no athiĩ page itũ Wonders Tabernacle Church. Kana Reverend Victor Gabriel, kana no ahũre thimũ namba 0722 561 549. Kana o rĩngĩ nĩgetha nyite wega nĩ 0722 561 549. Ningĩ he mũthenya wa gatatũ ũrĩa mũndũ angĩenda gũka kũhoerwo nĩ mathĩna fulani, counseling fulani, kuma thaa 3 nginya thaa 8. Nĩ ekũngora kũu na tũkwaria nake hau kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ. Sunday nayo nĩ thaa 3:30 nginya thaa 7. Ngai atũkinyanĩria nĩ tũgũka kĩgoco kũu. Nĩ ihoya rĩakwa nĩ tũgũka before mwaka ũthire. Nĩguo. No nyende mũno tũtanarũga mwaka tũke kĩgoco kũu. Na nĩ njũĩ arĩa marahusika nĩ njũĩ nĩ mekũgeria, na nĩ tũrahoya Ngai, na nĩ njũĩ ndungata cia Ngai nyingĩ mũno nĩ iratũhoera thĩinĩ wa kĩgoco, na nĩ tũgũka. Nĩ twakena mũno. No tũkene mũno mũngĩũka. Kabisa. Na nĩ ngũgeithia andũ erĩ atatũ. Namba nama. Ngeithie mũtumia wakwa na anake akwa erĩ, Baraka na Obed. Na njoke ngeithie andũ othe a Wonders Tabernacle Church na ahunjia othe aitũ Wonders Tabernacle Church, ona ahunjia angĩ tũkire nao haha, Pastor Besaril, Pastor James, Pastor Prince wa kũrĩa Kiambu, na andũ othe arĩa matwĩroragĩra. Na ningĩ ngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa Kameme. Amen. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ndũmĩrĩri ya Ngai ĩkinyĩre andũ. Na Ngai akũrathime na amũtũrie. Amen. Na ngatho cia mwanya kwĩ mũndũ gwĩtwo Pastor Bezalel. Bezalel nĩ arutaga wĩra mwega mũno wa kwendia ngari. Ndamwĩrire njetherega Vitz na kaba ndĩmũrĩhage o kahora. Na ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ na mũthuri ũcio ũngĩ ũkũrehire, ũyũ Pastor James, Pastor James, Pastor Prince na Pastor Prince. Ngai aromarathima mũno. Thank you mũno. Kiugo kĩu nĩ kĩarathima andũ aingĩ mũno, na nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno cigĩũka. Andũ ta mũndũ ta Peter Njoroge wa Kĩoneki nĩ ndĩrakuona ũkĩnjĩra, Lucy Ng'ang'a, Mũnyĩrĩ wa Waya, Ngura wa Thĩka, mũndũ ũgwĩtwo Esther Kabiru e kũrĩa Juja, Mũciri wa Nyahururu, Queen Esther, na andũ aingĩ mũno. Pastor Kinyanjui nĩ wa AIC, na wa kanitha wa Voice of God Church kũrĩa Kĩnoo. Thank you mũno. Kĩng'ori wa Moi Avenue. Itekũriganĩrwo nĩ my good friend Nyaga wa Donax Survey kũrĩa Kĩrũgũya, na ũngeithĩrie mũthuri wĩtagwo etagwo Philip Ngare wa Wananchi Butchery. Tũkwamba gũthũmũra o hanini, nĩ tũgũcokereria na maũndũ maingĩ mũno, na ndũkariganĩrwo atĩ no tũrĩ kũhe ciringi 5,000. Nĩ ngũkorwo ngĩcokereria nĩgetha ngũkorwo ngĩkũnengereria kĩũria rĩngĩ wĩinũke na ciringi 5,000. Tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũnene.